arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wĩra wao na gũtigĩrĩra ũtongoria wao nĩwehanda wega. Atwarithia a nduthi cia ũkui wa mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olokalou maragomanire na kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa maraiguithanĩirie na kayũ kamwe kweheria atongoria arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu. Gũtirĩ matunda andũ aya monete, tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ mwena ũyũ na ũyũ mwena ũyũ, ũgakora atĩ chairman nĩwe wĩna connection ya gũthiĩ kwa nene, nowe athiaga kũrĩa akora atĩ we nĩ ũrathiĩ kũu agagũtinia mĩri. Rĩu tũgũkĩte gũkũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgĩthondeka maũndũ macio. Ũhoro-inĩ wa security, chairman witũ onake nĩ akoretwo akĩingĩrĩra wĩra wa thirikari mũno. Twabanga mũcemanio ta Christmas tũrĩga gũbanga mũcemanio na base commander agĩtwĩta nĩgetha tũbange ũhoro wa ũrĩa tũgũkua athii na njĩra tũtarĩ arĩu. No twende county ikare ĩkĩmenyaga ũũ, andũ a nduthi ti andũ a siasa, atĩ twacagũra mũtongoria agaikio mũhuko ndarĩhotaga gũteithia mũndũ wothe wa nduthi, ona arĩa mamũkuhĩrĩirie ndarahota kũmateithia. Ũcio ũndũ nĩtũraigua tũrũĩrĩire mũno, na nĩkĩo twĩtanire ũmũthĩ, tondũ chairman ũrĩa twethurĩire ũguo ndaretĩkĩra kũnyitanĩra na arĩa angĩ, aregenyũkire agĩthiĩ agĩtuĩka goons. Maugĩte rĩrĩa ũmwe wao agĩa na thĩna matikoretwo na mũteteri, makiuga thirikari ya kaunti ĩno nĩyagĩte kũmarũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire. Mbere nene nyambe njuge ona mũndũ wa nduthi angĩona mũtino, mbere nene nĩ ũndũ wa kwaga gwa chairman witũ kwaga gũkorwo na communication njega na thigari. Ebindagi tũkoya nduthi tũkamba tũgathi tũkahitha, tũgacoka tũkoya mũndũ wa nduthi tũgatwara thibitarĩ. Gũtirĩ ũteithio kaunti tũteithagia naguo. Rĩu tukauga ithuĩ tũtingĩkorwo twĩ mũndũ, tũrĩ andũ marabuata mũndũ wegemeire mwena ũmwe, atĩ wabici yake no ĩmwe angĩrũgama nayo ya kaunti ya governor, atĩ yo noyo ĩngĩmũteithia. Rĩu ithuĩ twĩ ta andũ a nduthi nĩtũreganĩte na ũhoro ũcio na tukauga ithuĩ twĩ independent, tũtirĩ mwena wa mũndũ o wothe. Na rĩu nĩkĩo tũndikirĩte gũka gũkũ kuma rũgongo nginya kĩanda nĩgetha tũhetũkie maũndũ marĩa tũkũhetũkia. Oho nĩmeranĩire kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wao kinyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu chairman witũ tũrenda ambie ikare kando eterere tũrutĩre andũ a nduthi wĩra, tondũ ithuĩ nĩ tũkũ-deliver. Mĩeri ĩno ĩtiganĩte na niĩ ngacoka ngehoya ũndũ ũmwe, ngauga andũ a nduthi gĩthurano kĩao nĩ kĩa mweri wena, metĩkĩrio methurĩre mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na wendi mwega wa gũteithia andũ a nduthi, mũndũ ũtegũkorwo agĩpoliticize sector ya nduthi atĩ uga ithuĩ tũrĩ akwa governor. Ithuĩ arĩa megũthurwo ingĩmũhoya ũndũ ũmwe, mũkoragwo mũrĩ akwa governor, akwa women rep, akwa MP, akwa MCA, mũrũgamage na atongoria othe, tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a Nyandarua nĩ inyuĩ mũmathurĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.